Nigishagi gĩa Teachers thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru kũrĩa andũ matigĩtwo na kĩgagayo thutha wa mũndũrũme ũmwe kũhithũkĩra andũ a nyũmba yake na aramamundia na kũmatiga na nguraro njũru. Isaac Gũkenye kũrerĩkana araumire wĩra na thutha wa gũkinya mũciĩ arahingũrĩra ngasi kuma mũtũngi-inĩ ĩrĩa ĩracinĩra mũtumia wake na ciana me nyũmba na thutha mũtheri arageria gwĩthara. Sasa hapo ndipo alifunga mlango, akagonga thermos ilikuwa hapo na panga ikaanguka huko, akagonga mapicha maflame zikaanguka huko, akatoa gas. Kurigana na mutumia wake wa ukuru wa miaka 29 makoretwo na ngucanio cia kĩmũciĩ kwa ihinda iraya na marageragia gũcituithania na njĩra ya gwĩta andũ a bamĩrĩ yao nĩguo mamateithĩrĩrie kũiguithania, no hĩndĩ ciothe ndeto ĩno ndĩkoretwo ĩgĩkinyanĩra. Wakati wenye niliita anko yangu akapigiwa simu akuje kwa nyumba, akuchukua simu. Nikamwambia ako hapo kwa kinyozi akitengeneza. Kwenda ilikuwa kitu saa 10. Akaambia anko yangu hii mambo yezi ongeleka hapa, twendeni kwa nyumba. Rifoti makeria cirauga Catherine Muthoni matiganĩte na mũthuri wake mĩaka 2 mĩhĩtũku, no magĩcoka makĩambia gũikarania hamwe. No kwa ihinda rĩrĩa maikaranĩtie akoretwo agĩikarana ho kuona akoretwo akĩrutĩrwo mĩkana mĩhiũ ya kuga nĩ ekũmũraga. Kurigana na Muthoni, mũthuri wake akoretwo akĩmwĩkũĩra nĩ akoragwo akiuma nja wa kĩhiko na kumana na ndeto ĩno atũraga mwĩhĩtagĩra kũmũgera ngero. Akaambia usifanye hivyo, hulumia watoto, angalau utoe watoto nje mchomeke nyinyi. Kasema hapana, tunakufa sisi wote. No mũthuri wake nĩ areganĩte na ndeto ĩno kũraugĩte hatirĩ ũndũ ta ũcio ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, kũrĩa ningĩ akanĩte na kuga ti ũramundirie nyũmba. Venye ile gasi inaendelea kutoka, mimi nilikuja kwa dirisha. Nilikuja kwa dirisha. Wale watu tulikuwa tunaongea nao, katikati niliona pistol. Kaona risasi imechapwa moja ndani, nikatoroka nikaingia sitting room. Ndio nilisikia po. Hiyo ni kasikia hiyo sauti ya gasi, nikafunika nyumba yote, nikarudi bedroom. Ilikuwa imefunika bedroom yote. Lakini tena ikakatika once. Chini nini ilifanyika? Dagitari ũrĩa ũratungatĩra Muthoni na ciana ciake augĩte makinyirio thibitarĩ-inĩ marĩ na mahia ona gũtuĩka ũgima wao wa mwĩrĩ nĩ ũthiĩte na mbere na gũcokereria. She has about 35% burns. She has her 2 sons also admitted in the same ward, also with the burns, 25% burns and 7% burns. She also has her sister who is also in the ward, and Ruth has also her child who is about 1 year old, who has sustained burns on the face. Mũndũrũme ũyũ arathiĩ na mbere kũhonia nguraro thibitarĩ-inĩ ũyũ rungu rwa ũgitĩri mũhiũ wa maabitha borithi mbere ya gũkinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Naguo mũingĩ wa gĩcagi gĩkĩ nĩ ũhinyĩrĩirie mũndũrũme ũyũ akinyũkĩrio ikinya rĩa watho nĩguo ahũthĩke ta mũhiano kũrĩ andũ arĩa makoretwo magĩtabania ngero ta ici.